Good to see you. Me too here. Aha. Yes. Nĩ wakĩũrire tondũ tũtiakuonire kiumia kĩu kĩngĩ kĩrĩgĩte. Ngwĩciria kahoma kauma gwaka ta gaikũrũkire gwitũ. Na nĩ korwo nĩ high altitude. I'm telling you, yeah, true, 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 true. Gĩgaikũrũkire na gravity. No Ngai akĩrĩ o mwega, ndĩkĩrĩ sawa. Gathauti nĩ korĩte. Rĩu ona ndiathire wĩra wiki o yothe. Ĩĩ, kabarĩ. Kaba ningĩ twĩragwo nĩ ndagĩtarĩ ũkaga aikara gĩtĩ kĩu mũthenya wa Tuesday, akaiga atĩrĩrĩ, ũtonga ũrĩa mũnene wa mũndũ nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩma. And I know that is the truth. But you're okay? I'm okay. I thank God for that. Na nĩ njũĩ kũrĩ andũ manjethete mũno. Nĩguo. Ngwĩciria andũ nĩ mahũragĩra thimũ makanjĩra, "Twaigua Kameme karĩ kĩ kũrathiĩ na mbere?" Ĩĩ, nĩ twamerĩte ndũgũkorwo kuo. Na ngũgĩciria gũgĩgũtanya gwitũ kwa ũmũthĩ nĩ atĩ nĩ gwagĩkinyanĩra. Nĩma. Ĩĩ, na karibu sana. Ndona Muthoni nĩ agũtwara kũrĩa mitandaoni. Ĩĩ, kũrĩa Kameme Official. Kũrĩa kwa Facebook. Nĩgetha arĩa matakũĩ makũmenye. Na arĩa mangĩenda gũgũthikĩrĩria magĩkuonaga rĩ, magĩke guo. Ĩĩ, nĩ tũthomete maũndũ maingĩ mũno. Mũno mũno, asante sana. Wa mbere reke nyambe ndũme ngeithi ciakwa kũrĩ mũthikĩrĩria wa Kameme o kũrĩa arĩ. Mũndũ othe ũraigua rũthiomi rũrũ, either thĩinĩ wa bũrũri kana nja ya bũrũri, na ndĩmacokerie ngatho kinya nĩ kũhoera. Nĩ kũrĩ mũtumia ũrĩire thimũ akĩnjĩra, "Oi, tũgwetereire ũmũthĩ, twaigua ũkĩrĩ mũrwaru ĩ, kĩhone tondũ nĩgetha tũgagĩkũigua hĩndĩ ĩyo ĩngĩ." Ngai nĩ akĩndeithĩtie na ngakĩhona na ngĩrĩ haha mũthenya ũmũthĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na gĩthomo, na nĩ tũthomete maũndũ maingĩ na bado tũrarĩrĩrio ndeto cia will. Na last week but one twakoretwo tũkĩdiscuss ndeto cia written will na characteristics kana maũndũ marĩa makoragwo ho thĩinĩ wa written will. Na nĩ harĩ maũndũ marĩa twaugĩte thĩinĩ wa will ĩrĩa written no mũhaka makorwo ho. Na tũgĩkiuga will no mũhaka ĩkorwo ĩrĩ in a written form na ĩgĩkorwo kũrĩ na witnesses, na tũkiuga no mũhaka ĩkorwo no ĩkorwo ĩrĩ na njĩra ĩngĩ yothe. Na tũkiuga gũtuĩka in written form, material ti Ndĩramakania. important. Na nĩ twakiugire no wandĩke handũ hothe so long as nĩ handũ nĩ ndũngĩkĩandĩka handũ hacoke hatharũke ũrĩ. Ũgĩkĩandĩka no mũhaka ũkĩ make sure atĩ harĩa wandĩka nĩ rekondi cikũigĩka na nĩ ũndũ ũngĩtuĩka verified matukũ ma na hau gathutha-inĩ. Na tũgĩkĩarangia tũkiuga ĩkĩandĩkwo no ĩkorwo in any language na no ĩkorwo na lugha o yothe, na tũkiuga ĩngĩkorwo ĩna lugha ĩrĩa the testator atara understand, no mũhaka will ĩyo ĩtuĩke accompanied na affidavit ya kuga mũndũ ũcio nĩ explainĩirwo na akĩ understand na agĩ confirm maũndũ marĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa will ĩyo. Then nĩ twaugire no mũhaka hakorwo na witnesses thĩinĩ wa written will. Na witnesses tukiuga they should be at least two witnesses who are competent. Na nĩ twaririe na njĩra ndikĩru tukiuga who are competent witnesses, na tukiuga witnesses aya no mũhaka makorwo ho nĩgetha mone the testator agĩsign will. Tondũ wĩra wa witnesses nĩ gũ-confirm atĩ will ĩno twandĩkire haha nĩ will, kana will ĩno yandĩkĩtwo haha, kana signature ĩno ĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa will ĩno, mũmĩandĩki nĩwe wamĩkĩrire. Koguo wĩra wao nĩ kũ-verify kana gũ-confirm will ĩyo nĩ ya mwene, kana signature ĩyo nĩ ya mwene will. Na tũkiuga will yothe ĩcainĩtwo nĩ mũndũ ũmwe, will ĩyo ti valid na ndĩngĩtuĩka ya gũkinyanĩra ikĩro thĩinĩ wa igoti-inĩ. No twakĩaririe tũkiuga witnesses, it's advisable either magĩkorwo marĩ umri mũnini ũkĩrora kĩmĩaka. Gũti mũndũ ndagĩkoragwo akĩmĩaka kana mũthenya wake wa gũkĩhurũka. No nĩ gũkoragwo gũkĩ expect atĩ andũ arĩa akũrũ matukũ mao makĩrĩ o mathiangu, na koguo ũngĩetha witnesses magĩthiangĩte o kĩmĩaka, hena possibility atĩ no mathiĩ mbere yaku. Koguo nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa ũretha witness ũgetha mũndũ wĩna mĩaka mĩnina nini nĩ tondũ wa that possibility. Then no twakiugire atĩ ũgĩetha mũira kana witnesses no wega makorwo nĩ andũ mangĩtirĩcĩka. Ti andũ ũgũthiĩ kũũrĩrĩria na kũu kũrĩa makoragwo, nĩ andũ ũĩ kũrĩa maikaraga, nĩ andũ mangĩendeka no moneke kũrĩa marĩ, na koguo it's easier to get them. Na tukĩrĩkĩrĩria ndeto cia witnesses nĩ twaugire atĩ executor wa will no akorwo bado arĩ witness, na tukiuga angĩkorwo a witness is a beneficiary, no mũhaka hakorwo na another extra witness ũrĩa nĩ competent. Yes. Nĩ tondũ twaugire na nĩ tũkuona hau shortly atĩ aira mangĩkorwo no mo beneficiary no hakorwo na conflict of interest. Mũndũ ũcio no ũkore akĩheana ndeto iria itarĩ cia ma nĩgetha atuĩke wa kwĩgwatĩra indo iria ciandĩkĩtwo harĩa. Koguo angĩkorwo nĩ ara gain kumana na will ĩyo, it is advisable na watho ugĩte nĩ hagĩe na mũndũ ũngĩ independent kana competent, mũndũ ũtarĩ na kĩndũ aregwatĩra kumana na will ĩno, nĩgetha a verify signature icio. Na tũgĩkĩarangia na tũgĩthianga o wega biũ ndeto cia witnesses, na tũkiuga witnesses no mũhaka mone signature. Na hau nĩho twaugire andũ arĩa marĩ na wathe wa maitho kana andũ arĩa matangĩhota kuona, maita maingĩ no makorwo matarĩ competent witness kana matarĩ sound witness. Yes. Nĩ tondũ matingĩhota kuona mũndũ agĩsign kana matingĩhota kũ verify signature ya mũndũ tondũ nĩ ĩrabatara site. Na koguo maũndũ macio nĩmo twadiscussire hĩndĩ ĩrĩa twarĩkagia last week but one. True. Na ũmũthĩ no nyende twoerere hau tũke ũhoro wa mũcainĩre wa witnesses. Kana aira aya tũrauga more than two rĩ, magĩcaina harĩa macainaga na njĩra ĩrĩkũ? Ririkana mwandĩki wa will twaugire agĩcaina signature no ikorwo handũ hothe so long as signature ĩyo intention yayo nĩ kũ validate will ĩyo. Yes. Na nĩ twaheanire example tukiuga ũgĩcaina for example ta mũndũ ũrĩa wariganĩirwo nĩ gũcaina will, agĩcaina igũrũ wa envelope. Yes. Ekĩrĩte will envelope-inĩ na agaseal. Agĩcoka akĩririkana ndanacaina will ĩyo, agĩcaina haha igũrũ. Igoti rĩkiuga will ĩyo ndĩarĩ signed. Yes. Nĩ tondũ signature no harĩa yekĩrĩtwo ti easier gũ confirm intention yayo yarĩ ĩrĩkũ. Mũndũ no asign intention yake ĩrĩ gũ confirm atĩ document ĩyo nĩ yake. No ĩkĩrĩtwo igũrũ ndũngĩ confirm kana ĩra verify maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa will. Kana ĩra verify bahasha ĩyo nĩ yake. Kana ĩrauga bahasha ĩyo nĩ yake. Koguo signature ta ĩyo no ĩkorwo ĩtarĩ valid. No angĩkorwo ĩkĩrĩtwo thĩinĩ, na nĩ tuonire atĩ kũrĩ andũ angĩ macainaga na mũcainĩre tofauti, kũrĩ angĩ mandĩkaga yours truly kana maũndũ ta macio. So long as inscription iria ciĩkĩrĩtwo harĩa nĩ cia kũ make sure nĩ cia validate will ĩyo, then ĩyo no yoyo ĩrĩ ta signature. Na no twakiugire signature itirĩ format. Kũrĩ mandĩkaga rĩtwa, kũrĩ mekagĩra sign, kũrĩ mekagĩra stamp ĩna rĩtwa rĩao, na kũrĩ angĩ mekagĩra thumbprint. So whichever mark, watho ugĩte ũhoro wa mark, whichever mark ĩrĩa mũndũ ekĩrĩte hau no yoyo ĩrĩ ta will. Koguo gwoka mwena wa witnesses no mũhaka testator kana mwandĩki wa will akĩmĩandĩka witnesses makorwo ho mone signature ĩrĩo. Yes. Na magĩcaina macaine in the presence ya mũmĩandĩki. Koguo ũguo nĩ kuga ndũngĩandĩka will ũcoke ũnengere kuria kana andũ arĩa matwaraga document mathiĩ matwarĩre witnesses wĩ Nyĩrĩ kana mathiĩ matwarĩre witnesses ũtarĩ harĩa ũrĩ. Witness ũcio agĩcaina hau no mũhaka ũkorwo ho ũkonfirm atĩ nĩwe wacaina. True. Na koguo witness ũyũ tugire no mũhaka makorwo marĩ at least andũ erĩ. Andũ aya erĩ to mũhaka macaine at the same time. Koguo nĩ kuga no ũkorwo na person A oke acaine ũmũthĩ, rũciũ person B oke acaine. To mũhaka aira aya erĩ macaine at the same time. But ũndũ ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka no mũhaka ma make sure atĩ nĩ ma confirm signature ĩno nĩ ya mwandĩki wa will. Na nĩ twaugĩte angĩkorwo nĩ makora will ĩcainĩtwo, nĩ harĩ kĩndũ twaugire acknowledgement. Yes. Atĩ mwandĩki wa will no mũhaka a confirm atĩ will ĩno nĩ signature ĩno nĩ yake na nĩwe wacainire. Tondũ angĩkorwo witness ya matigũcaina at the same time, nĩ kũmaanisha will ĩno ndĩngĩcainwo maita merĩ nĩ testator. Yes. Koguo mũndũ ũmwe either ahota gũkorwo arĩ ho ĩgĩcainwo kana erĩ mahota gũgoka already ĩcainĩtwo. So that means othe erĩ kana makĩria ya erĩ magoka kũ acknowledge-rwo. Koguo erĩ magoka person ĩyo kakerwo signature ĩno nĩ yakwa na nĩ niĩ ndĩracainire, nake agacain gũ confirm ũguo. Person B yoka nake akerwo signature ĩno nĩ yakwa, mũndũ ũyũ person A arokire aracain na ndĩramũ explainĩra, na koguo nawe ũgĩcain ũracain gũ confirm atĩ nĩ ndakũ explainĩra ndeto icio. Yes. Koguo witness magĩsign, na nĩyo twĩtaga attestation, no mũhaka masign in the presence ya testator. Now toguo ngugĩte angĩkorwo ũmwe wa witness kana both of them nĩ beneficiaries kana nĩ amwe arĩa maristĩtwo will-inĩ, atĩ nĩmo makwĩgwatĩra indo kumana na will ĩyo, andũ acio erĩ ona masign ta aira, no mũhaka gwethwo aira angĩ erĩ who are competent, matarĩ na interest na will ĩyo, nĩgetha will ĩyo ĩtuĩke valid. Na koguo will one of the witness angĩkorwo arĩ beneficiary na acaina will ĩrĩa na hage gũkorwo na an extra witness, then will ĩyo ĩgũkorwo ĩrĩ invalid, nĩ ta gũkorwo will ĩyo ĩcainĩtwo nĩ mũndũ ũmwe. Nĩguo. Koguo no mũhaka aira magĩsign ma make sure nĩ masign with those formality, atĩ masign mbere ya mũmĩandĩki na masign matarĩ na interest na will ĩyo. Na angĩkorwo marĩ na interest kana nĩ beneficiary, no mũhaka kũgĩe na mũndũ ũngĩ independent and competent ũgũka assign as a witness, nĩgetha ĩtuĩke valid. Nĩguo. Na koguo nĩ twagwetete last week but one tukiuga will hĩndĩ ĩrĩa yandĩkĩtwo nĩ kũrĩ na presumption kana nĩ kwĩyoyagĩrwo atĩ will ĩyo nĩ nyandĩke na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩ cainĩtwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Angĩkorwo will ĩyo ĩna ira, angĩkorwo ĩna mũmĩandĩki nĩ acainĩte, watho ugaga will ĩyo watho ũmĩoyaga ta ĩrĩ nginyanĩru. Nĩguo. No angĩkorwo ti nginyanĩru, mũndũ ũrĩa ũrauga ti nginyanĩru nĩwe wagĩrĩirwo gũka kũheana itũmi iria iratũma auge ndĩkinyanĩrĩte. For example, mũndũ arora wone person A na person B nĩ witnesses. Yes. Ndũngĩhota kũmenya kana nĩ beneficiaries. Koguo mũndũ ũrĩa ũmoĩ no oke auge he mũndũ ũyũ rĩ ndagĩrĩirwo gũkorwo agĩsign nĩ tondũ mũndũ ũyũ nĩ ũmwe wa arĩa maragaya. Na koguo tondũ hatiacainirwo nĩ mũndũ wa gatatũ, will ĩyo ndĩkinyanĩrĩte. Koguo mũndũ ũrĩa ũrageria kuonania will ĩno ndĩkinyanĩrĩte ikĩro, nĩwe wagĩrĩirwo gũka na ũira ũrĩa ararira naguo. Na koguo there is that presumption. Ũndũ ũngĩ ngĩenda kũgweta nĩ kũrĩ hĩndĩ twagwetete ndeto cia codicil. Yes. Tukiuga codicil nĩ annexure kana nĩ document ĩngĩ nĩ nyitĩrĩra ya will yũkaga kũ amend either the entire will, yes, kana some paragraphs thĩinĩ wa will ĩyo. Na will mũcainĩre wayo kana codicil mũcainĩre wayo na formality ciayo no formality cia will. Koguo maũndũ maya mothe tũraria ũhoro wamo makonainie na will. Mũndũ agĩthiĩ kwa amend paragraph karĩa kamwe, no mũhaka codicil ĩyo ĩrũmĩrĩre formality iria wahũthĩrire hĩndĩ ĩrĩa wandĩkaga will. Koguo hakorwo na na witnesses, ĩkorwo ĩrĩ written, hakorwo na witnesses, macaine, makorwo marĩ more than two and all that. Yeah. Koguo maũndũ macio mothe ũkaga ũkama replicate thĩinĩ wa codicil. Tareke twambe tũranie hau ha codicil. Tũranie atĩrĩrĩ, tukiandĩka rĩu annex channel rĩ, na ndakenda gũcenjia some paragraphs, no nginya witnesses arĩa ma witnessire ngĩandĩka will o acio o makorwo nĩo megũkorwo ho rĩu ngĩandĩka codicil. Acio to mũhaka witnesses makorwo marĩ the same. Actually ĩra make reference kũrĩ will ĩrĩa yandĩkĩtwo. Nĩguo. Ĩkauga will ndandĩkire mweri 3 wa gatatũ 2025. Yes. Nĩ ndacenjia paragraph 2 ya disposal ya mwĩrĩ. Nĩguo. Thĩinĩ wa will ĩyo ndandĩkĩte ngauga atĩ mwĩrĩ ũgathikwo. No nĩ ndagarũra meciria na ndacenjia paragraph ĩno, ndauga rĩu mwĩrĩ wakwa ũgacinwo. Na andũ arĩa ma witnesses these changes nĩ C and D. Okay. No andũ arĩa ma witnessete will ya mbere nĩ A and B. So gwakinya igoti-inĩ, A and B magoka mauge twarĩ ho will ĩno ĩgĩcainwo. Na nĩ twa witnessire the signature. Na waya angĩ magoka mauge twarĩ ho codicil ĩno ĩgĩcainwo na nĩ twa witnessire signature. So to mũhaka witnesses makorwo marĩ the same. Okay. But if they are available, you can use the same. Ah, great. Yes. Thank you. Tũgũkorwo tũgĩcokeria kahinda gatarĩ kũraya. Na thengio nĩ ũndũ wa gũtũcokia na thutha na rĩu gũtũrehe nginya hau watũkinyia. Tunashukuru sana. Asante. Asante, thank you, thank you, thank you. Na gũkũ studio twĩna wakiri Gĩcũkĩ wa Nyingĩ, na tũkoretwo tũkĩaria maũndũ makonainie na will, na gũkĩandĩka will, na kwaga kwandĩka will. Maũndũ maya mothe nĩ tũmarĩtie mũno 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 mũno, twambĩrĩirie na ũhoro ũcio wa gũkĩmenywo na will nĩ ndũ, gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ marĩa tũthiĩte na mbere tũgĩthomete. Thengiũ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere ũgĩtũrũmĩrĩire, na njoke ngĩkũririkania tũgũcokereria kahinda gatarĩ kũraya, but in the meantime ngũririkania atĩ thĩinĩ wa thimũ yaku harĩa ha star 462 hash ũracagũra ĩmwe ya box icio ithathatũ cia, unachagua box moja pale, wacagũra box ĩyo nĩ ũkora no ĩkorwo ĩkuĩte ũhotani na thendi ciaku. Ongĩkũririkanagia atĩ ũkũhotana kuma gatagatĩ ka ciringi 100 gũthiĩ nginya ciringi 300,000. Na wagĩkinya harĩa ha amount nĩgetha ũkĩhingũre box ũkĩone mũnyaka waku wa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ũigana atĩa, ũgwĩkĩra gatagatĩ ka ciringi 50 na ciringi 1000, ĩkoguo maita maingĩ o ũrĩa ũngĩhota. Kameme Classifieds. Ambĩrĩria mũthenya waku na gĩkeno kuma gwa Kingsmill. Kingsmill mathondekaga mũgate fresh o mũthenya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marakũhe we na family yaku breakfast njega. Kingsmill mahũthagĩra ingredients iria njega mũno gũtigĩrĩra atĩ mũgate nĩ mũhũthũ, wĩna flavor njega na wĩna ũguni harĩ mwĩrĩ waku. Na to mũgate wiki Kingsmill mathondekaga, nĩ marĩ indo ingĩ ta burger buns, yellow scones na eggless muffins. Kingsmill yonekaga nduka kana supermarket o yothe hakuhĩ nawe. Kingsmill, baked fresh, premium quality, freshness in every bite. Kameme Classified. Nibs Technical College. Wi mwega muthikiriria ni Alan Jenga kuma Nibs Technical College. Muturire uria turatura urenda mundu ambitious na mundu utegukua ngoro. Nikio philosopher Bill Bradley oigire atiri, ambitions is the path to success. Persistence is the vehicle you arrive in. As a Form 4 leaver, no korwo ndwanyitire grade ĩrĩa wendaga high school, no ũkorwo ũrĩ successful in life. Gũkũ Nibs Technical College nĩ tũririkanagia arutwo aitũ atĩ challenges are what makes life interesting and overcoming them is what makes lives meaningful. Uri na chance ya kujoin Nibs Technical College kuthoma kothi ta catering and hotel management, food production and service, international tours and travel, hairdressing and beauty na kothi ingĩ nyingĩ. March intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere Thika Road Campus, Ruiru Kibo, ona kana Nairobi Campus, Agro House, ngoroba ya kerĩ, along Moi Avenue, near Railways Roundabout, ona kana Ongata Rongai Campus. No ũtũhũrĩre thimũ 0111 030 100 kana 0721 107 701. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Stacy, omenya Friday turacanjamukira Joska. Turathie ba muthenya. Ti Joska kirabu, ni Joska town. Tukiruguria ruhonge rweru rwa Quickmart. Are we together? We are. Omenya tutigatorana nawe. We ukaingirira ngari town. Wona wakinya rwaire ni hari Quickmart, ndugacukire hau. Wire ikanga uraumira ku? Joska. Haria Quickmart iri. Sawa sawa. Tucemanie Friday. Aya. Mũikari wa Joska gatano gaka ũkocemanie na team Canjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma nduka-inĩ njerũ ya Quickmart Supermarket o hau hakuhĩ na Woodville Center. Oroho ũkundio rwĩmbo nĩ Waithaka wa Jane Karaiko Master. Ina mũingĩ nĩ wa andũ arĩa. Nĩ gatano gaka kuma nduka-inĩ njerũ ya Quickmart Supermarket Joska. Kameme kayo ka mũingĩ tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Kabiti 92.3 FM. Kameme kayo kamoinge. Asante nima nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ and welcome back. Tuthiĩte na mbere thĩinĩ wa tabarĩra ya Hũmũka gũkũ studio twĩna wakiri Gĩcuke wa Nyingĩ. No ningĩ no ndĩrathiĩ na mbere ngũririkanĩtie harĩa thĩinĩ wa thimũ yaku ũrabatara kũhihinya *462 hash hau nĩho kũhihinya nĩgetha maũndũ maku magũikarĩre wega. Ririkana no umĩre wĩ mũhotani wa makiri ma mbeca gũkinyĩria ciringi 300,000 na wagĩkinya harĩa hagwĩkĩra amount ũgwĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 50 na ciringi 1000 koguo maita maingĩ o ũrĩa ũngĩhota. Asante sana na tucokererie na wakiri twakinya hau ha codicil. Tukoragia ndeto cia codicil. Yes, actually codicil ni ta will only that riu irame the parts of the will na hatirĩ ngũrani nene na maũndũ mothe marĩa marĩ thĩinĩ wa codicil kana formality. Na koguo icio nĩcio formality iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ho thĩinĩ wa written will. Koguo thaa ici mũndũ wĩna will nĩ agĩrĩirwo a compare notes. Yes, one document ĩrĩa arĩ nayo kana nĩ na maũndũ macio mothe, kana nĩ written, kana ĩna signature, nĩguo, kana ĩna witnesses. Yes. Na kana nĩ attestetwo nĩ witnesses, na kinya kana witnesses arĩa macainĩte rĩ nĩ akinyanĩru, nĩguo. Na nĩ ndakwĩrĩte last week but one he mũndũ anjĩrĩte he harĩ andũ mahũthĩrĩte kana as a witness. Yes, thĩinĩ wa will, na koguo kana kau gatiakinyĩtie mĩaka 18 ko kana kau na mũndũ ũngĩ mũgima nĩmo marĩ aira, nĩo marĩ aira. So definitely will ĩyo ndĩngĩkorwo ĩrĩ valid. Then also ũngĩkorwo ũrĩ beneficiary na mũndũ ũngĩ ũtarĩ beneficiary, then still will ĩyo ndĩngĩkorwo ĩrĩ valid. Nĩguo. Na angĩkorwo inyuothe mũrĩ beneficiaries, then no mũhaka gwethwo andũ angĩ erĩ arĩa matarĩ beneficiaries nĩgetha will ĩtuĩke valid. Koguo icio nĩcio formality na macio no maũndũ marĩa twahota kũhutĩrĩria. Yes. Rĩu ũngĩthiĩ maũndũ macio in deeper detail, rĩu nĩ gũkĩrĩ maũndũ mangĩ makĩroragwo, na nĩkĩo will nĩ advisable reke yandĩkwo nĩ mũndũ wĩna ũgĩ na ũmenyo wa kũrora maũndũ maya mothe, nĩguo, nĩgetha arore kuma harĩa twambĩrĩirie kwaria ndeto cia capacity. Yes, tũgĩũka ũhoro wa knowledge and approval, tũgĩũka ũguo twarĩrĩirie maũndũ macio mothe nginyagia ndeto cia formalities, nĩgetha aka make sure in one document maũndũ macio mothe nĩ marorereirwo, na agatigĩrĩra will ĩyo nĩ ĩkinyanĩrĩtie ikĩro. Mũndũ no eyandĩkĩre no nĩ advisable thiĩ wone wakiri nĩgetha akwandĩkĩre will njega na will ĩna likelihood ya gũga succeed ona ĩngĩ challenge. Na koguo hau nĩho tũgũkinyia aspect cia formalities. Yes. No nĩ harĩ maũndũ merĩ ngwenda kũgweta. Nĩ harĩ will mĩthemba ĩrĩ ngwenda kũgweterera. Na will ya mbere nĩ na nĩ kĩũria ndoririo nĩ will yathĩndĩkĩtwo before. Ririkana twaugire watho wa will kana watho wa magai ũrĩa tũrarĩrĩria ũhoro wayo nĩ the Law of Succession Act ya 1st July 1981. True. No angĩkorwo kwĩ mũndũ wandĩkĩte will before 1st July, either amĩandĩkĩte June 1981, yes, will ĩyo nayo ĩkũrorwo na mũtaratara toro ũrĩkũ. Na section 15 ya Law of Succession Act yugĩte will ĩrĩa yothe yathondeketwo kana yandĩkĩtwo before watho wa magai ũkĩte kũruta wĩra thĩinĩ wa Kenya, that means before 1st July 1981, will ĩyo ĩkũ-interpretwo kũringana na mawatho marĩa marutaga wĩra hĩndĩ ĩyo. Koguo will ĩyo ndĩkũ-interpretwo na mawatho ma thaa ici, tondũ ĩkĩandĩkwo watho wa thaa ici ndwarĩ kuo, na arĩa mandĩkaga marũmĩrĩire mawatho marĩa marĩ hĩndĩ ĩyo. Koguo tugaga watho ndũrutaga wĩra retrospectively, nĩguo, kana watho ndũcokaga na thutha, watho ũroraga na mbere, nĩguo. Na kũngĩbatarĩkana watho ũcio nĩ ũkũrora nĩ ũkũruta wĩra na thutha, no mũhaka watho wenyewe uge ũrarora na thutha nginyagia ha, nĩguo. Koguo will iria ciathondeketwo before then Mawatho marĩa makũhũthĩrwo nĩ mawatho ma hĩndĩ ĩyo yathondekagwo. Nĩguo. Nao mũndũ nake wĩ nja ya bũrũri no orie atĩrĩrĩ, ĩ will ĩrĩa yandĩkĩtwo mũndũ arĩ nja ya bũrũri wa Kenya, tondũ remember watho ũyũ wa Law of Succession Act ũrutaga wĩra within the country. True. Thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Koguo angĩkorwo wĩ China, wĩ Germany, wĩ US, wĩ mabũrũri macio mangĩ, nĩ wathiĩ wandĩka will, will ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ valid. Again, section 16 ya Law of Succession Act nĩ ĩheanĩte scenarios icio. Ĩkauga angĩkorwo will yandĩkĩrwo nja ya bũrũri, nĩ harĩ maũndũ kadhaa ũngĩrora. Ũndũ wa mbere nĩ watho wa bũrũri ũcio yandĩkĩrwo. Kũu yandĩkĩrwo rĩ, will ĩyo nĩ yandĩkwo kũringana na mawatho marĩa mararuta wĩra thĩinĩ wa bũrũri ũcio. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũngĩrora. Ũndũ wa kerĩ, no wage kũrora mawatho marĩa mararuta wĩra kũu, ũrore mũmĩandĩki. Mũmĩandĩki rĩ, hĩndĩ ĩyo amĩandĩkaga rĩ, arĩ citizen wa bũrũri ũrĩkũ? Angĩkorwo nĩ mũkenya rĩ, will ĩyo nĩ yekirwo kũringana na mawatho ma bũrũri wa Kenya. So ndũrarora kũrĩandĩkĩra, ũrarora mũmĩandĩki. Mũmĩandĩki akĩmĩandĩka rĩ, nĩ arũmĩrĩra mawatho ma bũrũri wao. Yes. Ũcio, that's another consideration. Ũndũ ũngĩ ũngĩrora nĩ angĩkorwo ndũkũrora mũmĩandĩki rĩ, na ndũkũrora bũrũri ũrĩa arandĩkĩra rĩ, indo iria ciraheanwo thĩinĩ wa will ĩyo rĩ, cirĩ kũ? Na kũrĩ indo icio irĩ rĩ, will ĩno rĩ, nĩ ĩratwarana kũringana na ĩkĩra. Ũrarora indo iria araheana cirĩ bũrũri ũrĩkũ. Angĩkorwo ũraheana mũgũnda rĩ, mũgũnda ũcio wĩ Kenya, mawatho ma bũrũri wa kũrĩa mũgũnda ũcio rĩ rĩ, nĩ marũmĩrĩirwo thĩinĩ wa will ĩno. Tondũ ũngĩririkana hĩndĩ ĩrĩa twaragia ndeto cia indo ithatũ kana maũndũ matatũ marĩa mũndũ egwatagĩra indo atagũthiĩ through the will. Yes. Angĩkorwo mawatho ma Kenya marauga indo cia sacco na cooperative icio itiheanagwo na njĩra ya will. Nĩguo. Waciĩkĩra will-inĩ ũrĩ Amerika rĩ, indo icio no iheanĩke kũringana na mawatho ma Kenya. Koguo ũrarora indo iria iraheanwo na kana kũringana na indo icio, Yes. then will ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ valid. Now, ũndũ wa gatatũ kana ũndũ wa kana nĩ ũkũrora mwandĩki will rĩ akuĩrĩire kũ. Mawatho ma kũrĩa akuĩrĩire kana mũkui kũrĩa agĩcaĩ na will ĩyo, kana mũkui rĩ agĩcaĩ na will ĩyo rĩ, yacaĩnĩirwo ha? Yes. No wandĩkĩre will Kenya, ũthiĩ ũmĩcaĩnĩre America, ũcoke ũhurũkĩre America. No wandĩkĩre will America, ũke caĩnĩrwo Kenya, witnesses nĩ a Kenya, na ũhurũkĩre ikĩro cia mawatho ma kũu akuĩrĩire kana kũu acaĩnĩire. Koguo mũndũ angĩkorwo na scenario ici igĩrĩ, either will yacaĩnirwo kana yandĩkirwo before 1981 1st Yes. July, Yes. then mawatho ma hĩndĩ ĩyo nĩmo makũruta wĩra. Angĩkorwo yacaĩnĩrwo nja ya bũrũri, then this for consideration no citũmĩke kũ validate will ĩyo. Nĩguo. Na koguo will ĩyo ĩkũrorwo kana nĩ nginyanĩru kũringana na maũndũ macio mana. So angĩkorwo harĩ ũndũ ũmwe ũkinyanĩrĩte, will no ĩkorwo ĩrĩ valid. No angĩkorwo harĩ ũndũ ũmwe ũramĩikia nja, so for example no waheana indo waheanĩte thĩinĩ wa donatio mortis causa, no aririkana tũkĩaria ndeto icio, nĩ waheanĩte kĩndũ in contemplation of death, Yes. na nĩ wacoka wagĩkĩra will-inĩ, gĩoka gũkũ bũrũri wa Kenya, kĩndũ kĩu gĩtiagĩrĩirwo gũkorwo will-inĩ tondũ ti kĩndũ gĩaku. Koguo wagĩkĩra harĩa, will ĩyo ndĩgakorwo ĩrĩ valid nĩ tondũ indo iria waheanire Nĩguo. already citiagĩrĩirwo, ndũngĩci dispose na njĩra ya will. Nĩguo. Tondũ tuonire cithiaga na njĩra ingĩ tiga ya mawatho ma succession. So koguo icio nĩcio factors iria iroragwo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ araria ndeto cia a written will. Na koguo maũndũ macio mangĩkorwo makinyanĩrĩte, then will nĩ gũkorwo ĩtarĩ contested, kana onokorwo nĩ contested, chances cia gũthiĩ through, they are very high. Na koguo hau niho ngwenda tũrĩkĩrie ndeto cia written will. Yes. Na formality yacio. Nigetha the next subtopic ngwenda tũrore will nĩ wakĩandĩka. Yes. Na ĩrĩ na maũndũ maya mothe. Ũngĩmĩeheria atĩa? So ũndũ ũrĩa tũkũrora next nĩ revocation, alteration na revival ya wills. No amĩandĩka, nĩũrenda kũmĩkanja, nĩũrenda kũmĩcenjia, na kana ĩrĩa ũragĩte ũngĩmĩriũkia atĩa. Thank you. Yes. Asante sana, tũgũkorwo tũgĩcokereria kahinda gatarĩ kũraya nĩgetha tũkĩigue rĩu ĩyo akĩandĩka ũngĩciria kũmĩkanja, wĩcirie kũmĩnina, wĩcirie kũmĩeheria, na ũrĩa hihi oyo wandĩkĩte ũngĩciria kũmĩcokia kũngĩthiĩ atĩa. Nĩ kahinda gatarĩ kũraya. We ithe wa gacomba ngoragia ũngĩkinyĩte ngũhe cia njaramba. We njaramba nĩ kĩeka. Ĩ no amenya kũramuonia gũcagũra box ndĩrwo nĩ mũtumia wake atĩ aretirie pick-up njerũ nyoa ya showroom. Na njaramba reke ngwĩre ũcio no erutire gũtwarithia. We nderwo ena mbeca arandĩkire nginya ndereba atĩ rĩu arenda kũrutaga wĩra wa supply. Ĩ nĩ ũhoro mwega atĩa. Onawe rĩu hihinya star 462 hash ũcagũre box ĩmwe kuma ĩmwe nginyagia ithathatũ ũthondeke nginyagia milioni 5 hau hau. Ũrahihinya star 462 hash amount ũgekĩra ciringi 50 o nginya 1000. Eni mũrĩka ciringi yaku harĩ star 462 hash na mita 5 no cituĩke ciaku papo hapo. Thaka na wĩigĩrĩrĩki itangatho rĩrĩ nĩ rĩhetũkie nĩ BCLB. This season, the ultimate football experience is here. Catch every thrilling moment of the English Premier League. It's 1-1. The German FA Cup, Harry Kane, La Liga, Bellingham's in there, Serie A, and what a moment, and all Manchester City games. Live on K24. This season, K24 ndiyo maskani ya majambe. Utapata futa yote from around the world ndani ya K24 TV na online kupitia k24.digital/tv. Game ni 90 lakini ball ni 24/7 hapa K24. Rũciũ rwitũ ũkĩreherwo nĩ Decan College of Hospitality and Beauty. Njĩtagwo JN Gacegua kuma Decan College. Ndoka rĩngĩ kwaria nawe mũrutwo wa college ona kana university. Nĩ ũĩ ngoro ya mamu wanyu, nĩ ũĩ ngoro ya baba wanyu. Mũthuri ũcio endagia kabũri gake nĩgetha ũthome. Mũtumia ũcio atarũkagĩrwo nĩ nguo nĩgetha ndũkaingatwo cukuru. Tiga ikeno nyingĩ, tiga gũikara ũkĩrakaragia mũciari. Ihinda rĩrĩ mũciari akuhete opportunity ya gũthoma, ĩtĩkĩra tu gũthoma o ũgĩathĩkagĩra aciari. Mĩaka 2 ti mĩingĩ ona kana 3 kana mwaka ũmwe. Ikeno icio no ũgakena ihinda rĩakinya. No ambohe mũciari thayũ no mũtĩe. Decan College. Aikorwo wĩ hau na nĩ ũbatairio nĩ Skiza Tune, ngũririkanie ũrabatara kwandĩka ndemwa A na ũkamĩtũma kũrĩ 23175. Wona watũma nĩ ũkwamũkĩra ndũmĩrĩri kuma Safaricom ĩrĩa ĩna ndeto makĩria. Tũma ndemwa A kũrĩ 23175 na gũtũma nĩ free. Nĩ thaa 2 na ndagĩka 46. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ ngathĩti ya PD. Ngathĩti ya People Daily nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩrĩ ya mbere history-inĩ ya Kenya kũingĩra digital. Rĩu ũrĩonaga mohoro na njĩra ya mwanya ya kĩrĩu kũhetũkĩra PD News app thimũ-inĩ yaku. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ PD nĩ ĩramenyerera marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũthaitĩra mĩtĩ ndĩgatemwo rĩngĩ. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa na mbere kũrĩ we ũthomaga ngathĩti ya PD. Download app ya PD ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ. twakwa tutundana ngongonia na turia Kenda kuona kana kuigua ikinyarira ciana ciakwa Ingenda Ndĩna twana twakwa niĩ itakĩenda Kabutũrĩo nĩ thĩna torĩa ndarerirwo naguo Ndĩna twana twakwa niĩ itakĩenda Kabutũrĩo nĩ thĩna torĩa ndarerirwo naguo Mboco mĩkũro twarũagĩra rũcinĩ maĩ ma cumbĩ tũgĩthiĩ cukuru Tindĩra kũrarĩra nĩkenda kuona ũguo gwakwa Nĩma, nĩma Ndĩna twana twakwa niĩ itangĩenda Kabutũrĩo nĩ thĩna torĩa ndarerirwo naguo Ndĩna twana twakwa niĩ itangĩenda Kabutũrĩo nĩ thĩna torĩa ndarerirwo naguo Na mathĩna Kumbĩra njaga na rũhĩna no twatoborire Kanyitĩra kahoraga tũgakia mwaki Thomire nĩ bahati nĩkĩo ndĩrutanagĩria Ndĩna twana twakwa niĩ itangĩenda Kabutũrĩo nĩ thĩna torĩa ndarerirwo naguo Ndĩna twana twakwa niĩ itangĩenda Kabutũrĩo nĩ thĩna torĩa ndarerirwo naguo Mayarĩa nyeki kwairaga tanja Haraga tũgĩthama o mũndũ na ikũnia rĩake Waikia rungu rwa rĩrĩ ngũkũ nĩcio icio Nderagĩra rũkũ-inĩ andũ ituĩka ya kũigana Nĩma Ndĩna twana twakwa niĩ itangĩenda Kabutũrĩo nĩ thĩna torĩa ndarerirwo naguo Ndĩna twana twakwa niĩ itangĩenda Kabutũrĩo nĩ thĩna torĩa ndarerirwo naguo Kĩgamba na ndioe banda Nayo ira mwarĩ wa maitũ na keno kũnyita Ĩũrie ciana ikũmi iria igayagwo atĩa Rũtarĩ wa kanyuĩra na kĩmenya karĩ rita Ndĩna twana twakwa niĩ itangĩenda Kabutũrĩo nĩ thĩna torĩa ndarerirwo naguo Ndĩna twana twakwa niĩ itangĩenda Kabutũrĩo nĩ thĩna torĩa ndarerirwo naguo Ndingĩenda ma Aunty Catherine Wanjikũ Ũrĩa Sagana Mama Sophie Twarũagĩra kona ĩmwe Wĩra wa ibarũa twarutaga mũritũ Nĩkĩo itangĩrera ciana ciakwa torĩa ndarerirwo Ona thiaga kahinda kuicie thutha Kĩra kĩo thĩna ndanarĩa ndikana ũrĩe rũciũ Ndĩna twana twakwa niĩ itangĩenda Kabutũrĩo nĩ thĩna torĩa ndarerirwo naguo Ndĩna twana twakwa niĩ itangĩenda Kabutũrĩo nĩ thĩna torĩa ndarerirwo naguo Kameme kunukĩrwo nĩ ndeto Ngoro noyo memerekia Kameme na gĩtata kĩa wega ĩ Kameme ĩ kameme Kameme nĩ kayo ka mũingĩ. Asante sana ane mitambo-inĩ ya Kameme Keu Mũingĩ Man Simon. Nina nigetwo Katatũ Kĩhũmũka. Oh yes, o twĩkũririkanagia thĩinĩ wa star 462 hash nĩ ũkorwo hena box ithathatũ cagũre ĩmwe yacio awe nawe ũkorwo wĩ mũndũ wĩ thendi-inĩ. Na wakinya gwĩkĩra amount o gwĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 40 na ciringi 1000 ĩka ũguo maita maingĩ o ũrĩa kwahoteka. Wakiri nĩgetha tũhane ta tũratiriha tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twakĩaria na twakĩrana rĩu nĩ twatiriha maũndũ megemainie rĩu na wandĩki na kĩrĩa kĩngĩgĩtũma wiro yaku ĩkorwo ĩ valid. Yes. Rĩu he kaũndũ kangĩ wakorwo wagweta. Kaũndũ kau ndagweta na no tũkekire introduction ũmũthĩ nĩgetha tũgakambĩrĩria wega next week. Nĩguo. Nĩ gwakinya handũ nĩ wandĩka will ĩyo nĩ njega, nĩ nginyanĩru, aira marĩ sawa, witnesses me sawa, nĩguo, indo ciothe ciĩ sawa, executor ako sawa. So maũndũ mothe wamĩrora ũguo ũkona rĩu maũndũ maku nĩ mega, nĩguo. But tũmĩaka twathiathia ũguo gũkaumĩra kaũndũ kona aca, nĩguo, andũ tũrabatara gũcoka, nĩguo, tũthiĩ tũrore rĩngĩ. Na gũgakorwo either ũrenda kũ overhaul kana ũrenda gũcenjia will ĩyo completely. Andũ arĩa waheire indo nĩ makũrakaria thutha wa mĩaka igana ũna, yes, na rĩu matiragũkenia anymore na ndũrenda makorwo will-inĩ yaku, nĩguo, nĩ ũrenda kũmĩ revoke. Ũkũmĩ revoke na njĩra ĩrĩkũ? Kana will ĩyo rĩ nĩ harĩ tũindo wona wendie na tũrĩ will-inĩ ĩyo, nĩguo, na koguo nĩ watwendia, koguo arĩa wahete matigakinyĩrwo nĩ indo icio, nĩguo, nĩ ũrenda kweheria indo icio thĩinĩ wa will nĩgetha ũciredistribute, kana nĩgetha arĩa makwaga rĩ, nĩguo, maheo indo ingĩ. Ũrenda gwĩka amendment kana alteration. Yes. Ũgwĩka alteration na njĩra ĩrĩkũ? Kana kũ amend kũu rĩ, ũkũ amend na njĩra ĩrĩkũ? Na no uge ona rĩu ndũkwenda will. Maũndũ maya ma kwandĩka will rĩ, rĩu no acenjia kanitha. Kanitha ĩrĩa waingĩra nĩ yakwĩra nĩ ũrathetha. Nĩguo, nĩguo, ũrathetha gĩkuo. Nĩguo. Na koguo ndũkwenda maũndũ maya ma will. Ũkwenda ũkahurũka ũguo ũtarĩ will. Yes. Na will ĩyo nĩ wamĩteanĩria na kũu kana nĩ wamĩikia na kũu na wariganĩrwo nĩyo. Na will ĩno ũngĩgacoka ũcenjie meciria rĩ, wende kũmĩ revive rĩ, ũkamĩriũkia na njĩra ĩrĩkũ? So rĩu macio nĩmo maũndũ marĩa tũkambĩrĩria next week. Yes. Na nĩ tũgĩte atĩ will o yothe, na no nyende mũthikĩrĩria anyite ũũ, so long as wĩ muoyo, will written no ũmĩcenjie, no ũmĩgarũre, no ũmĩũrage ũkĩmĩriũkagia o maita maingĩ ũrĩa kwahoteka kũringana na wendi waku, nĩguo. Koguo tũkĩambĩrĩria ndeto cia written will nĩ twaugĩte thĩinĩ wa law of succession mũndũ nĩ ahetwo wĩyathi, kana nĩ mũthuri kana nĩ mũtimia, ena wĩyathi wa kwandĩka will. Yes. Na no andĩke will o ũrĩa angĩenda. No andĩke will aheane indo ciake o ũrĩa angĩenda, nĩguo. Na wĩyathi ũcio wa kũheana indo kana wĩyathi ũcio wa kwandĩka will ũkanagia hamwe na wĩyathi wa kũũraga will ĩyo, wĩyathi wa kũmĩcenjia, wĩyathi wa kũmĩeheria. Koguo those two rights, freedom to make a will, yes, also comes with freedom to revoke, freedom to alter, freedom to revive. Yes. Koguo maũndũ maya matwaranaga na mwandĩki will. Ũmũthĩ nĩ wamĩandĩka, rũciũ ndĩragũkenia, no ũmĩgarũre. Kũrĩ mũndũ waheire mũndũ indo nĩ tondũ ciana nĩ ciũkaga kũmũcerera, nĩguo, na tondũ akoragwo arĩ o wika, nĩ andũ magĩa ciana, ciana cianeneha igathiĩ, nĩguo, nĩguo. Koguo rĩu twana tũgokaga rĩu gũgĩcerera cũcũ kana guka, agagĩkena nĩtuo nĩ tũramweheria ihoru, nĩguo, agakiuga rĩu tũindo twakwa tũigana ũna rĩ, nĩ tũgathiĩ kũrĩ tũcũkũrũ tũtũ. No tũcũkũrũ natuo twamenya atĩ nĩ twaheo indo tũkauga rĩu tũtigacoka rĩngĩ. Cũcũ na guka maikaikara ũguo makona ndamwandĩkire mũkĩnana, will ĩno nĩ ngwenda ĩcenjio, ĩgũcenjio na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ maita maingĩ andũ makoragwo na will magathiĩ igoti-inĩ makauga aca will ĩno rĩ nĩ acenjetie, no mũcenjerie rĩ ũcenjagia atĩa? Ĩhĩ will ĩno rĩ nĩ akanjĩte, nĩgetha will gũtuĩke nĩ nganje rĩ ĩkanjagwo na njĩra ĩrĩkũ? To gũkanja tu, gũtarũra rĩ Rita rĩmwe rĩ, kũu nĩ gũkanja will. Kuoya karamu ũthigithe rĩ, nĩ kuga will ĩyo ti valid. Ũngĩoya will ĩyo mĩikie maĩ-inĩ rĩ, nĩ kuga will nĩ yatiga gũtuĩka valid. Kũ-revoke will ĩrivokagwo na njĩra ĩrĩkũ? Icio nĩcio njĩra iria tũkarora nĩgetha andũ mamenye atĩ angĩkorwo nĩenda kũmĩeheria nĩ harĩ njĩra iria watho ũrecognizĩte cia kũ-revoke, cia kũ-alter na cia kũ-revive, nĩgetha mũndũ akĩenda kũmĩeheria ndakamĩtinangie maita mana ũguo acoke amĩikie dustbin-inĩ, ĩcoke ĩthiĩ ĩrogotwo nĩ mũndũ oke anyitithani na sellotape. So rĩu nĩ tũgakĩrora tuone nĩ njĩra irĩkũ cia kũ-revoke na nĩ njĩra irĩkũ mũndũ angĩ-revive, na nĩ tũgakĩrora technicalities iria iroragwo thĩinĩ wa mĩkĩre ya maũndũ macio. Thank you. Yes. Asante sana bwana wakiri. Na ngwĩciria no kahinda kega na kanya kega nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩkorwo hatĩka-inĩ na nĩ arenda ũgĩtharwo ndakwatũrwo, mũhe namba. Namba yakwa nĩ 0727 059 050, 0727 059 050. Wathiĩ Facebook, Lawyer Anton Wanyinge, andĩka kĩũria gĩaku hau kana comment yaku hau na nĩtũkũmĩ address. Asante. Asante sana. Thank you. Thank you mũno. Ona ĩtagwo ni. Asante sana. We ithe wa gacomba ngũragia ũngĩkinyĩte nguhe cia njaramba. We njaramba nĩ kieka. Ĩ no amenya kũramuonia gũcagũra box nderwo nĩ mũtumia wake atĩ aretirie pick-up njerũ nyoa ya showroom. Na njaramba reke ngwĩre ũcio no erutire gũtwarithia.